Harambee. Jubilee. Jubilee. Tafari yake ya makirukia Jubilee irambĩrĩirie Jumamothi thutha wa kũrugũrio ni President Uhuru Kenyatta. Arĩkia makiria we na munini wake William Ruto makahũthĩra gũtetera ũtongoria wa mwaka ũkĩte. Ciama 12 nĩcio iranĩirwo kũmba kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa Jubilee. No na ikinya rĩrĩ ya kũguna ciama imwe o rĩrĩ ingĩ cigũthĩtwo nĩ ikinya rĩu. Mimi ni mtabiri wa vyama, mtabiri wa viongozi. So msione ya kwamba mimi ni mjinga sana. Mwaka ujao mambo imeisha. Ciama iria cirombire kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee ni hamwe na kĩama gĩa TNA, URP, GNU Ford People, APK na UDF. Ciama ingĩ ni hamwe na Tip Republican Party, JAP, UPK na PNU, na gũtuĩka amwe a memba kĩama gĩkĩ nĩmakoretwo makĩregana na ikinya rĩrĩ. Kama masafara tuko pamoja. Kũrugũrio gwa kĩama gĩkĩ ningĩ nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ ateti amwe mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ngucanio cia kĩũteti ikoretwo ciakĩrĩirie gatagatĩ ka ndume cia kĩũteti kaunti-inĩ nyingĩ. Kaunti ici nĩ hamwe na kaunti ya Kiambu, kaunti ya Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Meru, Embu, ũndũ ũmwe na gũkũ Nairobi, arĩ kũmwe kũrĩa gĩtetano kĩa ũgavana gĩkoretwo gĩakĩrĩirie. Na arĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, kĩũria gĩa kana kĩama gĩkĩ nĩ gĩkehanda thutha wa mwaka ũkĩte nĩ kĩmwe gĩtarĩ na anja nginyagia rĩu. We are challenging our colleagues that 10 months to the general election, 10 months to 2017 August, the die is cast. Nona thengia ya kĩama gĩkĩ kũmenererio nĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro kumana na kĩrĩa yugĩte nĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrugũrio mayo ma ateti kĩama-inĩ gĩkĩ matinaga kwĩyumĩria na njĩra nene. Kũrugũrio gwa kĩama gĩkĩ rĩu kũraruta mwerekera wa itaitano ya mwaka ũkĩte gatagatĩ wa kĩo na kĩama gĩa CORD mwaka ũkĩte. Mimi nitakuwa mbele. Raila atamwambia wewe mzee fanya kidogo kidogo, mimi ndio nitapigana na Uhuru na Ruto kwa njia ya kutetea Ukenya. If what they saw in 2013 shook them, they have not seen anything yet. Ikiwa kile kichapo waweza kusikia 2017 is the mother of all kichapos. Msione ya kwamba mimi ni mjinga sana. Alafu tukutane na hawa wengine kule mbele tuwanyoroshe. Mũng'ethanĩro rĩu nĩ kũmaka na nĩ njũĩ ona o hihi nĩ tũrakiona makĩhanyũka kũgeria gũcindana na ithuĩ, no twĩ mbere yao na nĩ tũĩ nĩ ithuĩ tũgũthondeka thirikari. No kĩbarũa kĩnene kahinda-inĩ gaka rĩu nĩ kwamũra arĩa megũtongoria kĩama gĩkĩ. Iturwa cia mũikarĩri gĩtĩ, mwandĩki mũnene na mũrũgamĩrĩri wa ithurano nĩ imwe cia iria igũkorwo na njatũkano nene mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Andũ arĩa magũthurwo pano-inĩ ya elections makoma marĩ andũ aigĩrĩrĩku na andũ agima. Atongoria amwe nĩ makoretwo makĩgweterwo iturwa cia kĩama gĩkĩ ona mbere ya marĩtwa mao kũrekererio. Na ikinya rĩa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ President Kenyatta kwaga kwanĩrĩra atongoria acio kahinda-inĩ karĩa kĩama kĩu kĩrarugũragio nĩ ũndũ ũrehete hau ciama-inĩ iria iraninirwo. Ũhoro ũrĩa session ya Inooro TV ĩmenyete kauga atĩ President Kenyatta kwaga kwanĩrĩra marĩtwa macio nĩ kumana na wagagu ũrĩa ũkoretwo ciama-inĩ icio. Saa ingine ni kitu tricky sana. Mtu anaweza kukwambia ndile wewe ni Mkamba, waanze kutetea Ukambani sisi na nini, lakini mwishowe iwe Kalembe si Mkamba. Ni nani anajua mimi ni Mkamba? Labda ni mama yangu. Twende hiyo straight. Kĩama kĩa URP kĩrerĩkana kwendekithia ũrĩa warĩ minista wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Davis Chirchir gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ na wajumbe kuma mwena wa Western makĩendekithia gavana Ken Lusaka ũrĩa ũratongoria kĩama kĩa New Ford Kenya. Kĩama gĩa TNA nakĩo kĩrendekithia mũmbunge wa Kwamũrũ Johnson Sakaja ta mwandĩki mũkanu wa kĩama gĩkĩ. Kĩama gĩa TNA kĩrĩa nginyagia mũthĩ wa gatano kĩrarĩgia President Uhuru Kenyatta gĩkauga atĩ iyo noyo njĩra ya gũtetera ũtongoria wa bũrũri. Mwena wa URP marenda kwĩharĩrĩria gũkaiũkia ũtongoria wa bũrũri thutha wa wathani wa President Kenyatta kũgerera ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩu William Ruto. Nakĩo kĩama kĩa New Ford Kenya gĩgatĩtĩrithia iyo noyo njĩra ĩrĩa kũhotithia kĩama kĩu kuha aikia a kura mwena wa Western. On 6 or 7 years from now tutakuwa na president anaitwa William Samoei Ruto. No kamiti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongoria mĩhang'o ĩyo ya kũmba kĩama kĩu kĩa Jubilee kauga atĩ itua rĩu rĩa mũthia rĩatigĩirwo President Kenyatta na mũnini wake William Ruto.
Mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti bũrũri-inĩ Lucy Ndung'u herĩte gĩtama 2017 atĩ kĩama kĩu nĩkĩandĩkithĩtio ona gũtuĩka ndaheanĩte marĩtwa ma atongoria kĩama. Kĩwatho President Kenyatta rĩu arĩ na ũigĩrĩrĩku wa gwĩta mũcemanio wa ajumbe ica ikuhĩ kwanĩrĩra atongoria kĩama kĩu. No kĩbarũa rĩu kĩrĩ hau kuona atĩ aingĩ arĩa makoretwo magĩtongoria ciama icio 12 marĩ na mayũ na ũrũmĩrĩri mũnene. Ningĩ ajumbe marĩ na matanya atĩ icigo ciothe nĩ gũkorwo ikĩrũgamĩrĩrwo kĩama-inĩ gĩkĩ. Andũ arĩa mekũrũgamĩrĩra kĩama gĩkĩ heo wĩra ũcio nĩ mũnene wa kĩama mena deputy wake mũgathe President Uhuru na deputy. No rĩu kĩama kĩrĩa gĩetua JP nĩ Jubilee Alliance Party na nĩ kĩrarĩ na officials acio mararĩ thĩinĩ wa JAP ndagĩka ĩno rĩu nĩ officials a kĩama kĩu kĩretwo JP. No mũnene in his own wisdom mena mũnini wake magenda gũcenjia ona resolution imwe twahĩtũkia haha nĩ ya gũcenjia kinya officials tũgũkorwo na andũ interim kinya twĩke gĩthurano wona gĩthurano gĩathira nĩguo andũ magathiĩ gwĩka icagũrano. Koguo mũndũ wothe ũgũkorwo itĩ-inĩ ici egũkorwo interim ona mũnene mwenyewe nĩ aigire we mwenyewe nĩ interim na deputy wake nĩ interim. Rĩu arĩa me kĩama kĩu kĩa JP interim ndagĩka ĩno nĩ arĩa mararĩ kĩama kĩa JAP officials. Oho gari na kĩbarũa gĩa gũgacĩria mĩtaratara ya wamũrani ona thengia ya ũtongoria wa kĩama kĩu kwanĩrĩra waraganu hĩndĩ ya wamũrani ũcio. No ithuĩ tũtigũkua ngoro tondũ ũguo mũtongoria augire atĩ it will be free and fair ithuĩ tũgwĩtĩkia na twathiĩ kũrĩa tondũ rĩu nĩwona nĩ kĩama kĩerũ tũrakĩbomu nĩ tũĩ biũ atĩ hoka nĩ handũ kau ABC maroka kũrora maũndũ nĩ tũĩ maũndũ nĩ makwagĩra makĩria. Gũtirĩ politician ona ũrĩkũ hĩtiga president na deputy witũ matetigagira party primary nomination tondũ ikoragwo ciĩmese. Wata kuona mũndũ arehete chips ati arehera agent yake haigũrũ nĩ chips no thĩrĩ nĩ kura na andũ nĩ makwanjia ku understand kĩndũ gĩtagwo political ideologies na nĩkĩo tũraugire ona thutha wa gĩthurano gĩathira mũndũ ndakore nomination ciekwo mũndũ nĩ ikare kĩama-inĩ o kĩu nigetha ahote ku perpetuate ideology ya kĩama kĩu. Karibu baba Raila, wewe ndiwe number 1. No ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ yagithĩtie kĩene kũmbwo gwa kĩama kĩu kĩerũ kĩa Jubilee. Wengine wamezoea sasa kubuni vyama kila kwa uchaguzi. Kulikuwa kule na NAK, baadaye walipotoa NAK wakaleta PNU. Uchaguzi mwingine ulipokuja PNU ikatupuliwa mbali, wakaleta TNA na URP jina lingine. Sasa vile vile sio muungano, sasa muungano mpya Jubilee Party. Yote ni kama nyani ambayo ametoka kwa msitu ya Kiunga imeenda kwa msitu ya Simba Hills. Ona kĩama gĩa KANU nĩ kĩrĩga kũguthũka igoti-inĩ gũtetia kũhũthĩrwo kwa marangi marĩa kiugĩte nĩ makĩo nĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.